TV Murata wa Ngai. Madani gwathani kahoto Ndiga marugenda-ini Ndirwa ng'aragu na nyota Mwathani nduthaitire gĩa thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Ndigacoka gwa Saitani Ndĩrĩgĩrĩire muoyo Tothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwendaga wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ Ngenaga muno muno Nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio Ndeithĩrĩire ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ Ndiagoka na mũmenye Tondũ ti mũrũ wa ndamwa Ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo Mũcukani ũrĩ itho Nĩgetha tũthiĩ rũgendo Tũgĩkinye Zayuni Gĩkeno tũkona igũrũ Twarĩkia kũhotana Nake Saitani na andũ ake Maikio mwaki-inĩ mũru Na merire mehia narua Ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani Mwene nduma na itho Mwathani gwathani kahotwo Ndiga marũgenda-ini Ndirwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitire gĩa thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Ndigacoka gwa Saitani Ndĩrĩgĩrĩire muoyo Aragu na nyota nĩ mũingĩ ma
ikuraga na minoga. Mwathani wakwa Baba taririkana muthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori. Nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, kĩeha na ihoru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno. Ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana, mũthenya wakinya wa Mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai witũ arokũrathima na arogwĩka maũndũ mega. Wega na ũtugi wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrokorwo kĩrĩ igũrũ rĩaku. Niĩ ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Nganyiha nĩ kũmenya Jesũ nĩ mũrĩithi. Nganyiha nĩ kũmenya Jesũ nĩ mũthamaki. Ndatheria studio ĩno na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ngĩetĩkia hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ngĩetĩkia ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ hamwe nawe na ũrĩ hamwe naniĩ. Wĩ harĩa ũrĩ ndagwathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na ndakũrigicĩria na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhotani wa Ngai witũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ arotũhotanĩra naguo. Thayũ na gĩkeno iria Ngai witũ arekagĩrĩria kũrĩ andũ ake, arorekereria thĩinĩ wa ngoro-inĩ ĩno yakwa na arekererie thĩinĩ wa ngoro-inĩ ĩno ya mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake ona mũirĩtu. Ngai witũ arokũirigĩra na arokũgitĩra. Ngai witũ aronjirigĩra mũno na arongitĩra mũno. Ngai tondũ nĩwe ũrekagĩrĩria ũgĩ kũrĩ andũ aku, rekereria ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩgetha tũgũkenie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũrĩa ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ.
wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Ririkana athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, bũrũri ũyũ twaũneana moko-inĩ maku Ngai. Ririkana bũrũri witũ wa Kenya, ririkana atongoria aitũ arĩa ũtũhete, arĩa marĩ mawabici maririkane, arĩa marĩ makambuni-inĩ maririkane, arĩa marĩ thirikari-inĩ maririkane, arĩa Ngai kĩgongona kĩama marĩ na biacara ciao bũrũri-inĩ wa Kenya maririkane, me guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na ũhoti. Arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano maga kũgarũrũka na kwĩrira Ngai, Jehova gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Tũtigũkorwo twĩ rungu rwa ahoi mĩhianano, tũtigũkorwo twĩ rungu rwa andũ matetigĩrĩte Ngai mũtũra muoyo. Twĩ moko-inĩ maku Jesu witũ. Athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, o harĩa ũrĩ Ngai witũ akũririkane na akũhotanĩra na gwĩke wega. Ndamũnengera na moko-inĩ ma Ngai mwene ũhoti, Ngai mwene thayũ ona Ngai mwene hinya. Ndamũnengera na moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũhotanagĩra andũ arĩa endete. Ndamũnengera na moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrũagĩrĩra andũ arĩa endete. Ndamũnengera na moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũhithaga andũ arĩa marĩ ake. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha na akũririkane ũrĩ o kũrĩa ũrĩ, ũrĩ bũrũri-inĩ o ũrĩa ũrĩ, itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ. Wega wa Ngai witũ ũkũigane na ũgũtooranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na ũtugi-inĩ wa Ngai ũrogĩa nacio rĩrĩa ũkumagara na rĩrĩa ũkũhũndũka. Tiga kũigua ũrĩtwo nĩ hinya nĩ tondũ nĩ wĩhokete Ngai. Tiga kũigua ũtarĩ na thayũ nĩ tondũ mwene thayũ nĩ Ngai witũ. Tiga kũigua ũtarĩ na gĩkeno nĩ tondũ mwene gĩkeno nĩ Ngai witũ. Mwathani arokũririkana na akũhotanĩre. Twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai ũrĩa ũhotanagĩra andũ arĩa marĩ ake. Rũcinĩ rũrũ Mwathani twenengera na moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra nĩ ithuĩ arĩa matagũkenetie, nĩ ithuĩ arĩa moinĩte maathani maku 10, nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi na mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩ ithuĩ tũgerete njĩra itakũgocithĩtie na njĩra itagũtĩithĩtie, nĩ ithuĩ Mwathani Ngai kĩgongona kĩama twagĩte gĩtĩo na wĩra waku. No nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩa gũtũririkana na gũtũthambia na gũtũtheria mawĩhia na mawaganu maitũ. Jehova, tũririkane twĩ kanitha waku, tũririkane twĩ kĩgongona gĩaku tondũ tũrĩ andũ aku. Ririkana twĩ wĩra wa moko maku Ngai, ririkana watũkũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana nĩ ũtuohorete Mwathani, na ithuĩ nĩ twĩrirĩirie gũikara kiugo-inĩ gĩaku. Tũteithie Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ twĩrirĩirie gũikara ũhonokio-inĩ ũyũ ũrĩa gũtarĩ kũringĩrĩrio tũringĩrĩirio nĩ mũndũ, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova, tũnyite guoko arĩ we. Jehova, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe arĩ we. Jehova Ngai, we mũtũra muoyo, rũa mbara citũ ciothe arĩ we. Jehova, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, thamakĩra ciana citũ arĩ we. Thamakĩra mĩciĩ itũ arĩ we. Thamakĩra biacara citũ Jesu kĩgongona gĩtheru arĩ we. Thamakĩra mawĩra maitũ marĩa tũrutaga kũrĩa twandĩkĩtwo arĩ we, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Twĩrirĩirie ũtwarane hamwe na ithuĩ, twĩrirĩirie gũtwarana nawe, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Jesu kĩgongona gĩtheru, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩama. Nĩ ũteithagio gũkũ thĩ na ũgateithio matu-inĩ, na ithuĩ nĩ twakũinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ, na tuiga Ngai wĩ mũtheru, na tuiga Ngai nĩ ũrĩ hinya, na tuiga Ngai nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũnyitanĩte na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tũnyitanĩte moko na tũkoimĩrania ngoro nao,
tukainamiriria mothio maitu ithuothe haria mundu arainamiriria uthio wake tukoiga wi mutheru wi mutheru wi mutheru wi mutheru Jesu kigongona githeru wi mutheru we muthamaki wa thamaki wi mutheru we Ngai mwene hinya na Ngai mwene uhoti nindainamiriria uthio wakwa ndagika-ini no na ithaa riri kigongona-ini giaku ngikuinamirira ngiuga wi mutheru Jesu kigongona kiama wi mutheru we utacenjagia no tagarurukaga wi mutheru we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini wi mutheru we ni tondu niwe Ngai witu Ngai uria twendete na Ngai uria twaragia uhoro wake tuiga wi mutheru Jehova muthamaki wa thamaki igongona riri turakurutira rucini ruru ririkana turi andu ehia no ni twitikirite uguo nitumite njira-ini ciaku na tukoina maathani maku 10 nitugukararetie muno ona thakame nituitite nitwikite maundu moru maundu me magigi no nitwainamiriria mothio maitu twiga ni thengio ni gutuohora twiga ni thengio ni gutuohera mawihia na mawaganu maitu Jehova thakame yaku ni tuthambitie na igatutheria thakame yaku ni tuohorete na nikio turoiga ndagika-ini no na ithaa riri wi mutheru we Ngai wa iguru wi mutheru Jesu muthamaki wa thamaki wi mutheru we mwene uhoti we mwene hinya wi mutheru we uikarire giti gio thingu na gio theru twakwinyihiria muno rucini ruru Jesu kigongona githeru twiririirio twarane hamwe na ithuĩ no tũgitĩre ũru-inĩ wa mĩthemba yothe tũtigithũkanie na mĩkosi yothe ya mũthenya wa ũmũthĩ tũtigithũkanie na mbara ciothe cia Saitani mũthenya wa ũmũthĩ tuohore kũrĩa tuohetwo nĩ ndaimono nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya tũririkane we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ tũiga wĩ mũtheru we Ngai wa igũrũ we Jesu kĩgongona kĩama wi mutheru we utacenjagia no tagarũrũkaga wi mutheru ti theru wi mutheru nindakwinyihiria muno we Ngai wa igũrũ ngikwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe handũ ha kũgomana twambararia rĩtwa rĩaku na tũkwĩre nĩ itheru angĩ nĩ matũthikagĩrĩria me kũndũ gũtiganĩte angĩ Ngai nĩ matũthikagĩrĩria na ruo rũnene no Jehova mũgambo ũrĩa ũmakinyagĩrĩra nĩ ũmateithagia no kamohora nĩ ũmakinyagĩrĩra no kũmaũmĩrĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nĩ kũrĩ matũthikagĩrĩria marĩ nyũmba cia na thĩiniĩ nĩ kũrĩ mathikagĩrĩria marĩ cioro-inĩ nĩ kũrĩ mathikagĩrĩria marĩ nyũmba kũndũ mehingĩrĩte Jehova ndoiga wĩ mũtheru tondũ ndũmĩrĩri no ĩramakinyĩrĩra matũ mao nĩ maiguĩte mũgambo waku na magataũkwo nĩwe makamenya wĩ mũtheru rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ nĩ ndagwĩta rũcinĩ rũrũ ririkana Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ nĩ ndagwĩta ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai ndakwambararia na ndagũtĩĩa na ndagũkumia Ngai mwene hinya Ngai mwene ũhoti gariũrana na arĩa maragariũrana na ithuĩ rũa na arĩa marĩ ũthũ na ithuĩ na mbara na ithuĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti tũhotanĩre twarĩtie kĩrathimo igũrũ rĩa andũ othe arĩa mekũigua magarũrũke mũgambo waku reke magarũrũke arĩa mekũigua na mambĩrĩrie kuoya icoki rĩaku nĩ tondũ nĩ rĩega na nĩ inyoroku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ we wĩ Ngai hinya witũ we wĩ Ngai mwĩhoko witũ we wĩ Ngai gĩkeno gitũ we Ngai wagĩrĩire gũtĩo we Ngai wagĩrĩire gũkumio tũtirutaga wĩra ũyũ na ndiũrutaga ndĩ na ũhinga ngoro kana na meciria mathũku ndirutaga wĩra ũyũ ndĩtũmĩte nĩwe ũndũmĩte nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti hotithia kwanĩrĩra thĩ ĩno yothe na ndĩmere ũthamaki waku nĩ ũkuhĩrĩirie Ngai wakwa mwathani wakwa nĩkĩo ndoiga wĩ mũtheru na nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mwathani nĩ tũkwenda kũrĩithio na gũtungatwo nĩwe nĩ tũkwenda kũmenyererwo nĩwe we Ngai wa igũrũ twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe tũĩ we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ we nĩwe mwĩhoko witũ na we nĩwe Ngai ũrĩa twendete nĩ tuoiga wĩ mũtheru mwathani wĩ mũtheru gĩtĩ gĩaku nĩ gĩtheru gũkĩra riũa wĩ mũtheru na nĩ ũinamagĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo
ona athuri arĩa 24 marutaga thũmbĩ ciao mĩtwe magaturumithio thiũ magũrũ-inĩ maku makoiga wĩ mũtheru Ngai wa igũrũ wĩ mũtheru wĩ mũtheru. Nĩ twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru wĩ Ngai wa igũrũ, we wĩ mwagĩrĩru Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na mĩtino ya Saitani, nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na mathĩna mothe ma ndaimono, nĩ thengio nĩ gũtũthera na gũtwamũra rũcinĩ rũrũ. Twĩhokere maũndũ manene moko-inĩ maitũ, nĩ twamũkĩrĩte Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kuma kũrĩ we, ũtorania na hinya na ũnene waku. Reke twambe tũmathie kiugo gĩaku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Reke twambe twanĩrĩre ũnene waku na ũhoro wa mwaka waku nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhotani mũingĩ. Jesu wĩ mũtheru wĩ mũtheru. Nĩ wega nĩ gũtorania kũrĩa ũratoranĩria mũhuro wa riũa. Nĩ wega nĩ tondũ wa mbara ĩrĩa ĩrarũire gũkũ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno. Ũratoririe mothamaki mothe ma nduma nĩ tondũ wĩ gatũrũme ka Ngai, gatũrũme ke riri. Nĩ ndakũinamĩrĩra mũno na ndoiga wĩ mũtheru Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndakũinamĩrĩra mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũthamaki, wĩ ũthamakagĩra ngoro citũ na meciria maitũ. Thamakĩra mĩĩrĩ ĩno nĩgetha ũmĩohore mehia-inĩ. Thamakĩra mĩĩrĩ ĩno nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa mo mĩthambie na ũmĩtherie mĩtue hekarũ yaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Toka kore we Ngai, Ngai mwene hinya, Ngai ũrĩ tha nyingĩ, niwe weheragia ruo, weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo, Ngai wa maithe maitũ, weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa, ũnjigue ngĩgũthaitha, ngĩitũrũra harĩ we, we mwene ngoro yakwa, wĩhitho wakwa mũrũmu, ndagũthaitha we Ngai wakwa, thondekera ngoro ĩno. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie
wayo mushayo nitayaga maithori njitaga uriri wangorwe no nihereria maruo Ngai witũ arotũiguĩra tha na atwehererie ruo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Uthamaki uria tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ wega ngũririkanie nĩ uthamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na wĩra ũrĩa tũraruta nĩ wa gũkenia mũthamaki wa athamaki. Wĩra ũrĩa tũraruta nĩ wa gũkenia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kwarahũka kũu warahũkĩte nĩgetha ũkenie mũthamaki ũrĩa ũinamagĩrĩra, mũthamaki ũrĩa yinamagĩrĩra, mũthamaki ũrĩa twendete na ũrĩa twaragia ũhoro wake. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Utuku he mutumia ũranjokereire mũno mũno ũhoro wa ngũkũ, na aranjĩra ihinda rĩrĩa tũrĩ tũbatiĩ nĩ gũkorwo twĩ thĩinĩ wa kĩaga mũno. Tũbatiĩ gũkorwo twĩ thĩinĩ wa kĩaga tũtekuma. Tũbatiĩ gũkorwo twĩ thĩinĩ wa nyũmba thĩinĩ mũno mũno handũ tũtangĩoneka. Tondũ kĩrĩa kĩracaranio nakĩo nĩ ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Kĩrĩa kĩngĩenda gũthengio nĩ kiugo kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ witũ. Kĩrĩa kĩngĩenda kũng'aũranio nĩ ũtungata ũyũ Ngai atũhete. No ngakena na ngagoca Ngai tondũ wĩ harĩa ũrĩ Ngai nĩ akũhithĩte na ageka maũndũ mega.
Bwana asifiwe sana. Gwiciragia uhoro wa magui kuhingiririo nja, uhoro wa rogi kuhingiririo nja, ngeciria uhoro wa maraya kuhingiririo nja, na gutire handu tutari maundu-ini macio mothe. Bwana asifiwe sana. Neno ni mbara ingi, na nĩ ithuĩ tũrathoma maandĩko tondũ na kũu nja rĩ, arogi rĩ, na ahũri maraya rĩ, nĩ makahingĩrĩrio na magui. We Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Tajirai atiriri, ni hatutakiri turi thamaki-ini ucio kweli? No tondu Ngai ni atuhete ihinda na ihinda ti thiru, ni tukwehera magui-ini, ni tukwehera umaraya-ini, ni tukwehera uici-ini, ni tukwehera uhoi-ini wa mihianano, urogi-ini ni tukwehera. Tutigakorwo turi nja ya itura. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njetereire maandĩko macio kuma kũrĩ inyuĩ. Tondũ na kũu nja nĩkuo andũ aya, reke tutige kuga andũ aya, nĩkuo tũkũhingĩrĩrio. Twaga gwĩthara na twaga kũigua na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai na twaga kwĩrira. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũthomaga tarĩ poem tũroiga, ona tũkaina rwĩmbo. Tondũ na kũu nja ya ũhiki arogi na itharia, aici na tunyani noragani nĩ makaingĩrĩrio. Rũgama wega thĩinĩ wa Jesũ, ũmenyithie andũ othe, ũmere mũndũ mũhonoku ũtarĩ ũiro tũraga nduma-inĩ, nakĩo ũrĩa ũregete nĩetereirwo nĩ mwaki kwa ngoma. Mũnabii Isaya maandĩko-inĩ akĩmenyithia andũ othe, mũkũri wa andũ nĩagacoka. Take tũgarũre hani. Mũkũri wa andũ nĩegũcoka, mũnene wa thayũ, nakĩo ũrĩa ũregete nĩetereirwo nĩ mwaki kwa ngoma. Bwana asifiwe sana. Tatiga gũthoma tarĩ andũ aciorera. Nĩ mũigua inyuĩ mwaga kwĩrira rĩ, mũkũhingĩrĩrio. Wĩikie ho. Tarekei tũtige kwĩyeheria waganu-inĩ ũyũ, tondũ tũtirĩ tũrarĩkĩrĩria igongona ritũ. Tarekei tũtige kwĩyeheria ũtungata-inĩ ũyũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ thamaki ũyũ nĩ ũrabatarania ũtheru. Bwana asifiwe sana. Na kũu nja ya itũra ta wĩone kuo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tondũ nĩ ũkũhota kũgarũrũka uge aca, niĩ ndigũthiĩ na kũrĩa nja ya itũra, nĩ ndatua matua mega. Ta imagine ũriganĩtie nginya na magui marĩa ma maguoya marĩa manene, na arogi mecoranĩtie gũkũ makĩhũra mbegũ, ũhingĩrĩirio nao. Ta imagine ũhingĩrĩirio na hũri maraya na kũu nja.
ati peti iria winayo na kuuja ni ngui. Na ici no ragani. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũririkane ariũ na ithe witũ. Na itũra nĩ ikunderu. Woigua itũra rĩkĩrwo nĩ inyinyi. Woigua rĩkĩrwo nĩ itheru. Ngai atũiguĩrĩre tha mũno. Bwana asifiwe sana. Rekei twĩtĩkĩre tũrĩ arogi-inĩ aya. Rekei twĩtĩkĩre tũrĩ ahũri-inĩ aya maraya. Tũrĩ aiti thakame. Nigetha tũhote kwaũrwo nguo ici ariũ na ithe witũ. Tũhote kwaũrwo kĩrĩa tũmenyerete. Tũhote kwaũrwo ũndũ ũrĩa tũtahotaga gũkoma tũtekĩte. Nigetha tũtuĩke aitũra kũna. Nigetha tũtuĩke a ũthamaki ũyũ kũna. Bwana asifiwe sana. Wĩikie hau nja. Ona toima hau haku nja-ĩ, arĩa makagĩra ngui ciao nja no ta rĩu tondũ nĩ tene nĩ ikĩrĩ hingũrĩre ti hingĩre. Bwana asifiwe sana. Kĩaga-inĩ kĩu ngui cikaraga rĩ, tiga cia na gũkũ kĩrĩa cikaraga nyũmba sofa, nyonaga ta cikaraga sofa set-inĩ na ndiũĩ ũrĩa igĩikaraga tondũ ndirĩ ndacera na kũu ngamenya ũrĩa ngui cigagwo, no nĩ kwĩ ũrĩa cigagwo. No tũreke tũheane example na cia gũkũ gwitũ Kenya tũĩ. Cia gũkũ Kenya ciakagĩrwo rĩrĩ kanyũmba gacio. Ta imagine ngui ĩyo nĩwe ũmĩheaga mũtu, nĩwe ũmĩheaga ngima, nĩwe ũmĩheaga maĩ, nĩwe ũmĩheaga ũcũrũ. Ũcoke wathiĩ kũrĩa ikenero ũkorwo hinganĩrĩirio nawe kũragia atĩrĩrĩ, we na nĩwe warĩ gĩtonga gĩakwa kũrĩa thĩ-rĩ, ko nawe warĩ ũhingĩrĩrio gũkũ. Nĩ ũrĩa ndakĩonaga wĩ mũtheru. Githĩ we ndwakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ? Niĩ itagĩkuĩrĩirwo, niĩ hingĩrĩirio tondũ ndiakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Githĩ thakame ndĩitĩkire nĩ tondũ waku? Na nĩguo rĩmwe mawaherithagia na ũcũrũ. Ũguo tũrĩ a kũmwe, tũrĩ ũthamaki ũmwe. Bwana asifiwe sana. Tathiĩ kĩaga-inĩ kĩu-ĩ, kĩa ngui-ĩ, ũingĩre kuo thĩiniĩ ũgĩthambia-ĩ, ũtue nĩkuo mwahingĩrĩrio. Tĩrĩ tũrĩikaraga gũkũ nawe. Simba, tutakuwa tunakaa na wewe hapa. Tommy, na ndimenya ici itagwo marĩtwa ma andũ nĩkĩ. Tutakuwa tunakaa hapa na wewe. Wĩrutage gũikara nacio rĩu. No korwo ndũkwenda rũgano rũrũ-rĩ, nĩ ũhetwo kanya na kamweke mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ gakwĩrira. Ndakorwo ndikwenda karũgano gaka-rĩ, nĩ hetwo kanya gakwĩrira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tamaka ĩgĩkũria gĩthirĩ, kwa njĩra gwĩta rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ. Ngui yaku mũhingĩrĩirio nayo. Ngui yaku mũhingĩrĩirio nayo. Gĩthirĩ, we na nĩ mwakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ rĩ, nĩkĩ ũreka haha? Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Twĩ ihinda-inĩ rĩa kwĩrira. Na mũreke ndutane, mũreke njarie. Bwana asifiwe sana. Ũingĩre kiu kĩaga-inĩ kiu rũcinĩ rũrũ, wambĩrĩrie kũmĩta mũrata, wakorwo ndũkwĩrira tondũ nĩ ũkũhingĩrĩrio nayo na ihinda nĩ ithiru. Bwana asifiwe sana. Ingĩra wĩkage practice,
umitue murata tha ici we Ngai ni aritha no korwo ndukwenda uguo ri uma thini wa aria mekuhingiririo njata magui na arogi na huri maraya na ici na iguoya na henania. Bwana asifiwe sana. Ingira kiaga kiayo uthondekage ndagika ndugu ndikana kurie kiuria githoni. Ngai ni aritha moko maya managerera kundu gutangigocithia ithe witu. Maya moko manahotha indo igongona-ini cia uhoi wa mihianano. Maya moko maitu wananyitirira mundu murogi, wananyitirira muici, na ni mwana waku. Muici ucio ni mwana waku, ni muici na ni waku, ni uciarite. Ugathi gucuria title deed, ni mwana waku, niwe uraganite. Ugathi ugacuria title deed ugitetera muici na ari mwana waku heruo. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuiguirire tha, Ngai ni atuhotanire. Thikũ ici tigarite ari na ritha witu ni ihinda ria gwikumutha. Woi ona tutironaga thikũ 21 ta iguthira. Inyuĩ ni muronaga ta iguthira. Tukigweta ri ai itonga ona mundu arakigwa ndarikitie gwithamba, mundu arakigwa ndarikitie gwikumutha, aria me thiini wa roho na aria manyitanagira na ithui na aria matari itheru na wira uyu wa Ngai mathikagiriria mugambo kuma kigongona-ini. Woi na mutigakorwo muri aria mutengeraga gwatuka. Bwana asifiwe sana. Na mutigakorwo muri aria moigaga ni ngutumana, ni ndaga kuhoya ri ai ni nguruta gicunji, ni ndaruta gicunji ni uguo githira tutirathomire Hosea ni kanua karabatarania. Ari na rithe witu umbure na uge ugicoka kuruta magongona. Inu magongona ni muthenya umwe kuruta makwinena moko-ini ma muthinjiri Ngai. Kwirira ni gutura twiririte ari na rithe witu. Bwana asifiwe sana. Nitwaiguanira ndungata cia Ngai ni ihinda ria gwikumutha. Na ndakwira wike experiment na ngui icio cikuigua kuja. Uthi uikare kiega nacio. Ucire ndoka mzee, ndoka murata. Ndenda twambiririe gwika practice guikaraga na inyuĩ guku. Oguo tangihota uma waganini rira rigithanio na ngui. Uma ukoroku-ini wa maundu. Hallelujah. Uma waganu-ini uri uratuma uhoi wa mihianano thereme, tondu ni uratuma mundu murogi ature. Hindi imwe ni ndĩroragira thimũ ici ciakwa ngaciarĩria ngacira thimũ ici mũrĩ a kĩrathimo, na nĩ kũrĩ andũ mamũtuĩte kĩgongona, nĩ kũrĩ andũ mamũtuĩte gĩkabũ gĩa gwĩkĩraga matunda mao motungata. Thimũ ici nĩ kũrĩ andũ mamũtuĩte kĩondo gĩa gũthũngũthagio
magekĩra mboco ciao haha, mbembe ciao haha, ndicioyaga rĩngĩ irĩ ithatũ hamwe na paybill number. Thimũ ici nĩ kũrĩ na wĩra mwĩhokeirwo nĩ igũrũ, na mũndũ ũrĩa ingĩraga gĩkabũ-inĩ gĩkĩ rĩ, rekei tũmũtue mũndũ wa Ngai. Thimũ ici mũtikanahore mwaki ngĩhoera andũ, mũtikanage mbeca ngĩhoera andũ, tigane niĩ horagia rĩmwe nĩ ũkinyaga handũ kaigua nĩwenda kũhurũka. Bwana asifiwe sana. Thimũ ici ndagweta mũndũ na rĩtwa rĩake rĩ, kĩrĩa ndarekereria reke gĩkamũkinyĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Uthamaki ni ũrĩa tũraria tũrĩ na ũrĩa tũraria ũhoro waguo nĩ ũrabatara ũtheru. Bwana asifiwe sana. Tajiro ndirenda ũhingĩrĩrio nja na mũndũ ndirenda wĩikie kĩratu-inĩ kĩo hingĩrĩirio na mũndũ, tondũ mũndũ nĩ mũgũkĩaranĩria ũkĩmũria atĩrĩrĩ, we wacereirwo kũ mwarĩ wa ithe witũ? Githĩ baba wanyu ndarĩ pastor? Githĩ we mũtiarĩ athuri a kanitha? Wĩikie kĩratu-inĩ kĩo hingĩrĩirio na ngui. Amen. Bwana asifiwe sana. Mũndũ nĩ mũkerana, agakwĩra niĩ ndaire ngĩrorana hamwe, ngĩriganĩrwo nĩ kwĩrira. Niĩ ndarĩ mwega mũno no ndiahotire kuohanĩra, ndiohanagĩra. Nĩ kũrĩ andũ matohanagĩra, ona ohanĩra ndangĩriganĩrwo. Nĩ kũrĩ andũ matohanagĩra, bairũ ĩyo ndĩthengagio. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mendaga gwĩtũria werũ wao, magatua me werũ-inĩ, maragererio nĩ athuri kana atumia. No nĩ werũ waku wa gwĩkiriĩtĩra, wa gwĩthondekera. Ta imagine tari tũhingĩrĩirio haha narĩ na mũndũ ũgwĩtwo Royce Ndamaio na Sarah Wanja. We mwarĩ wa ithe witũ, niĩ ndagĩkuonaga woro-inĩ tene kagwathire atĩa? We kĩangwĩre ũrĩa gwathire, ndacereirwo hani, nĩ ũgwati nĩ thĩna. Rĩu kĩeherie mwarĩ wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ, nĩ kĩgui kĩha gĩthirĩ, kwanja kĩragwĩta rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ. Ũguo nĩ kĩgui gĩkũĩ wega. Ndwathiaga gĩthirĩ. We nĩ ũgwati. Ndungata cia Ngai arahũkai. Ndungata cia baba ũkĩrai, tũteithũrane mbara. Tondũ nĩ tũrabatara gũkĩra, tũteithũrane mbara ĩrĩa ĩna mwĩrĩ ũyũ na maũndũ ma thĩ, na hiyo vita tutapigana vilivyo. No nginya tũrũe na mwĩrĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguaga. Nĩweikia hau, wĩrute ho. Nĩ ihinda rĩa kwĩruta ho, tondũ nĩ tũhetwo hinya nĩ Ngai. Ariũ na aarĩ a ithe witũ, nĩ tũhetwo ihinda rĩa kwĩrira mawĩhia na mawaganu maitũ, na igũrũ rĩrĩ rĩtũthambie tũthere. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arĩ tha na nĩ arĩ ũhoti. Ngai nĩ arĩ hinya mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo mũno.
Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ. Hallelujah. Mũndũ ũrandũmĩra message akanjĩra ndige kũhunjia message ĩna ruo. Tena ruo nĩ njega nja iyo message ĩna ruo. Ũroiga ũguo na nĩ hĩndĩ ndaruta mũtu ngui irugĩrwo ũcũrũ. Ndarora kĩgui kĩu ũguo ndaimagine atĩ tũgĩikara nakĩo gũkũ nyũmba yakĩo ndingĩhota. Njoke nduĩke atĩ ngahingĩrĩrio nakĩo nja ya itũũra kĩo kĩgui gĩikare. Ti kĩgui kĩna thĩna nĩwe nĩwe ũrũgame mwanya-inĩ. Na ndĩramwĩrire tarekei tũkorwo tũrĩ andũ agima. Tarekei tũtige ũrimũ na tũtige wana kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na bado tareke tũhe rwĩmbo ndamũthaitha mũkirĩrĩrie. Hallelujah. Tekera rwĩmbo Jose. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agakengĩ njerũ.
thaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ ũgwati kũnyũrũrio nĩ ngui. Nĩ ũgwati kũnyũrũrio nĩ nyamũ ĩyo. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 22 na ndienda kũmĩingĩra mũno, na ngwenda twambĩrĩrie haha kamũra-inĩ ka 8. Revelation chapter 22 verse 8. Mũraini wa 8, Johana 22:8. Na niĩ Johana nĩ niĩ ndaiguire maũndũ macio na ngĩmona. Na niĩ Johana nĩ niĩ ndaiguire maũndũ macio na ngĩmona. Na rĩu na ithe witũ ndũkamakage nĩ niĩ. Nĩ kũrĩ wanjĩrire thomaga itarorete Biblia akona ta ngũhĩtia. Tiga kũmakaga nĩ niĩ. Tiga kũigua wĩna thĩna. Ndingĩhĩtia. Nĩ ũthomaga ũtarorete Biblia. Andũ nĩ magiĩkaga nĩ tũndũ rĩngĩ tũnini. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na niĩ Johana nĩ niĩ ndaiguire kĩangĩrore kĩandorage. Na niĩ Johana nĩ niĩ ndaiguire maũndũ macio na ngĩmona. Na ndarĩkia kũmaigua ona kũmona, nĩ ndegũithirie thĩ. Haha nĩho ndĩrenda ũnyite. Nĩ ndegũithirie thĩ thathaie mbere ya magũrũ-inĩ ma mũraika ũcio wanyonagia maũndũ macio. Mbere ya magũrũ-inĩ ma mũraika ũcio wanyonagia maũndũ macio. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ Johana ũyũ ndatũraga. Isaia ndatũraga. Jeremia ndatũraga. Petro matitũraga na Paulo. Kwaya gũkorwo nĩ niĩ Johana wa mahinda maya. Kwaya gũkorwo nĩwe Johana wa mahinda maya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. I, John, am the one who heard and saw these things. And when I had heard and seen them, I fell down to worship at the feet of the angel who had been showing them to me. Na niĩ Johana nĩ niĩ ndaiguire maũndũ macio na ngĩmona. Na ndarĩkia kũmaigua ona kũmona, ndegũithirie thĩ thathaie mbere ya magũrũ-inĩ ma mũraika ũcio wanyonagia maũndũ macio. Nĩ ũĩ nĩ ihinda rĩa kwĩgũithia thĩ, tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ tũraigua na twarora tũkamona. Nĩ ũĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyerekia ariũ na ithe witũ. Nĩ ũĩ nĩ ihinda rĩa kwĩyaga.
Ni ihinda rĩa kwaga kwĩona ariũ na ithe witũ. Na akĩgũithia thĩ ũmenye nĩ anyitire riboti kuma kũrĩ mũraika ũyũ wa Ngai. Akĩmwĩra menya wĩke maũndũ macio, ririkana na niĩ ndĩrĩ o ndungata. Ririkana ona ndĩrĩ o ndungata. Menya Johana wĩke maũndũ macio. Menya ũndurĩrie ndu ũngoce. Menya ũnyambararie niĩ ti niĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menya wĩke maũndũ macio. Ona niĩ ndĩrĩ o ndungata. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na ithe witũ. Kamũra-inĩ ga kenda nake akĩnjĩra atĩrĩ, menya wĩke ũguo, niĩ na niĩ ndĩ o ndungata hamwe nawe, ona hamwe na ariũ, haha nyite mũno, haha nĩho hangenagia, ona hamwe na ariũ a thoguo arĩa anabii. Haha njĩkĩraga hinya. Bwana asifiwe sana. Arĩa anabii, ona arĩa tathikĩrĩria, ona arĩa marĩrũmagia ciugo ici cia buku ĩno, thathai ya Ngai arĩ we. Johana agĩkũmwo nĩ mũraika na agĩtarĩrio wega nĩ mũraika wa Ngai. Take tũcokere kamũra-inĩ ga kenda. But he said to me, don't do that. I am a fellow servant with you and with your fellow prophets and with all who keeps the words of this scroll. Worship God. He, tareke tũcokere kamũra-inĩ ga kenda. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, menya wĩke ũguo. Menya wĩke ũguo reka Johana. Niĩ na niĩ ndĩ o ndungata hamwe nawe, ona hamwe na ariũ, haha ngenagia, ariũ a thoguo arĩa anabii. Ariũ a thoguo arĩa anabii. Ĩno iwe wĩ mũrũ wa baba, tũkĩhunjia kiugo nawe. Bwana asifiwe sana. Ona arĩa marĩrũmagia ciugo ici cia buku ĩno, ona arĩa marĩrũmagia ciugo ici cia buku ĩno, thathai ya Ngai arĩ we. Nĩgetha tũthathaie Ngai ũyũ rĩ, no nginya twĩrege, no nginya twĩyaũre ariũ na ithe witũ, no nginya twĩtherie. Nĩgetha tũhote gũthathaia Ngai arĩ we. Angĩ mainamagĩrĩra njata cia igũrũ, angĩ makainamĩrĩra bendera magatua nĩyo Ngai yao, angĩ makainamĩrĩra atungatĩri yao makameta mamu na dadi, kababa na kamamu. Angĩ makainamĩrĩra araika tondũ matiũĩ wĩra wa araika ũrĩa makoragwo mahetwo nĩ Ngai. No inyuĩ na niĩ rekei tũigue mũgambo wa Ngai, tũinamĩrĩre Ngai arĩ we, tũthathaie Ngai ũyũ arĩ we. Bwana asifiwe sana. Take njokere handũ haha tondũ nĩ hangenagia mũno. Mũraika ũyũ akĩaria. Ũguo igũrũ nĩ kũĩkaine atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ anabii. No coke ũtuĩke mũnabii wa mathara. Na nĩrona nĩ kũrĩ anabii arĩa mehokeirwo wĩra wa Ngai. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Take njokere kamũra-inĩ ga kenda na ndũkamake. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, menya wĩke ũguo, niĩ na niĩ ndĩ o ndungata hamwe nawe, ona hamwe na ariũ a thoguo
hau haracaũndi wega atia aria anabii ona aria marirumagia haha nagirite atia mwathani arogocwo ati ona aria marirumagia ciugo ici cia buku ino thathaia Ngai ariwe nitukurumia maundu maria mothe turerwo ni kiugo giki kia Ngai nitukuhota guthathaia Ngai uria we ari na ithe witu nituguthathaia Ngai uyu ariwe nitugutiga nitugwika uria Ngai witu arenda twike nitugwathika nitukuhota guthathaia Ngai uyu ariwe nina nie ndio ndungata hamwe nawe ona hamwe na ariu athoguo aria anabii hagacoka hakongererwo andu angi twindungatanie nawe Johana twi hamwe na aria makomire tondu hindi no Elija ndakire kuo hindi no ya kuguririo hindi no Jeremia ndakire kuo ariu aithe witu aria anabii by then atumia matiari ingi unabii-ini no matarike ona thiini wa Old Testament atumia matiari ingi aria mekaga giko kia unabii ni anyinyi muno na marutaga wira na ngoro theru na meciria matheru na niwamenya mataranĩirio haha tondu nĩ harĩkĩrĩire wega na anabii ati ona aria tathikĩrĩria ona aria marĩrũmagia ciugo ici tũraria rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ cia buku ĩno thathaia Ngai ariwe nĩ atĩ ũngĩ tũrenda ariũ na ithe witũ mutirike tuthathaie Ngai ariwe na tutigakorwo turathathaia Ngai nigetha tuone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua kana credit ya thimu ĩno mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ Bwana asifiwe sana ona aria marirumagia ciugo ici cia buku ino thathaia Ngai ariwe uguo ri kĩgui gĩtithathaiagia Ngai kĩgui gĩtithathaiagia Ngai na nĩkĩo nĩ kĩanja ya itũũra na gĩtitaranĩirio haha nĩ andũ thathaia Ngai ariwe Bwana asifiwe sana tathikĩrĩria nĩ arĩ kwaya marĩrũmagia ciugo ici cia buku ĩno nĩ ũgũtuĩka ũmwe wa arĩa marĩrũmagia nĩ ũgũtuĩka ũmwe wa arĩa marĩrũmagia ciugo ici cia buku ĩno ũnjĩtĩtwo atĩa rĩu yes buku ĩno ya Ngai nĩ ũrĩthikagĩrĩria kana ũrĩrũgaga mbere ya ndarama nĩ ũrĩathĩkaga nĩ ũrĩnyihagia twakinya nĩ ihinda rĩa kwĩnyihia twakinya nĩ ihinda rĩrĩ rĩa kwĩrira nĩ tũrĩriraga twĩtagia ndagĩka na mathaa Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ arĩ tha
Mwathani arogocwo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. He hĩndĩ ĩmwe ndacerire kũndũ gwĩtagwo Milimani. Ngĩcerwo kwa mũndũ flat-inĩ ĩmwe. Na mahinda marĩa ndaingĩrire tondũ mwanake wake ahikagia mũthũngũ. Magĩkorwo marĩ na kagui makĩrĩ nako kũu nyũmba. Tũkĩhoya mũthũngũ ũcio akĩni request hoere ngui. Na hau niho ingĩahereirwo visa. Mũtumia ũcio no aririkanaga ona ũmũthĩ ũyũ. Ngĩmwĩra ndingĩhoera ngui, ona ndingĩmĩhutia. Nĩ igongona rĩarĩ ho na nĩ ndahũthagĩra anointing oil. Onake nĩ arehete ngui ĩanoitwo. Ngĩmwĩra no. Ndaririe gĩthũngũ kĩa matũ kĩa maniũrũ gĩa kanua gĩgĩthira, ngĩregana na ũthamaki wa ngui. Na kwarĩ kũritũ ariũ na aarĩ ithe witũ, ngĩrwo anointi ngui. Na ngĩrwo nĩ ngũrĩhwo njuge nĩ dollars cigana ngwenda tondũ nĩ akenirio nĩ mahoya macio. Anointi ngui ndirakũhe ũhoro wa gũkũ Kenya haha Milimani kũndũ ndacerete, na andũ acio marĩ o muoyo matigĩkuĩte. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũcio ũkĩrakaria mũndũ ũcio mũno nĩ kwaga kwanoiti ngui yake. Na andũ arĩa angĩ othe kũu nĩ maanoitwo. Na ndamatigithũkanagia na nginya na ũthamaki ũcio. No ũhiki ũcio wathatĩire hau reke ngwĩre. Nyina nĩ ndathire gũthũkia mĩciĩ yene. We, no Ngai anjiguĩrĩire tha. Na mũirĩtu ũcio wahikagio nĩ ũcio wa kĩgui akĩgĩa na mũciĩ mũthaka mũno. No nyina ndendaga. Rĩu anjĩrire ũkatũhoe okorwo Ngai e ũndũ-inĩ ũyũ niĩ ndekie. No okorwo ndarĩ ũndũ-inĩ ũyũ ndikũmaka na ndigũconoka nĩ ũrĩa andũ mekuga. Warĩ wĩra mũritũ. Ũraingĩra ũguo kũndũ waingĩra ũkaigua kĩrĩa kiuma thĩinĩ waku nĩ gĩathira. Ũrabatara gũ-strain ũthaithane nĩgetha wĩtĩkĩrĩke tondũ nĩ waingĩra nginya territory-inĩ ciene. Ndaiguire nginya tarĩ kũnũrwo ndonũrwo mwena ũyũ ngĩigua kwaheha. Ngĩmenya nĩ gwathũka. Na tondũ mũtumia ũyũ twahoyaga Ngai nake mũno. Na nĩ akaire mũno akĩnjĩra ndagũthaitha ũka. Ũka wone. Bwana asifiwe sana. Na ngĩthiĩ. Nĩ tondũ wa ngoro ya mũtumia ũyũ. Na ngĩruta igongona rĩrĩa iritũ mũno. Nginya kũndũ reke ngwĩre ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ndathiaga kũhoya ithe witũ ũrĩ igũrũ ngahoera gĩtheri. Na rĩu ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ roho wa confusion. Rĩtwa rĩaku rĩamũrwo na Ngai ũririkane nginya gĩtheri kĩrĩa tũkũrĩa gũkũ, irio iria tũkũrĩa Mwathani. Andũ othe makahingũria maitho angĩkorwo bishop angĩkorwo pastor nĩ arate raini rĩ no ũtarĩ mũteu raini kũu. Iharaganĩtio ĩ. Macio nĩmo mahoya marĩa ndirikanaga ndahoire ndĩ under pressure. No Ngai nĩ acokire akĩnjiguĩrĩra tha.
na industry-inĩ ihinda rĩa mĩeri ta ĩrĩ nĩ kwĩingĩria territory-inĩ ciene. Ndathiaga kũhoera mũirĩtu na mwanake ũcio, ngakora nĩguo nĩ ũndũ tũraga ngakora ndĩrahoera mũthamaki wa bũrũri Emilio Mwai wa Kibaki tondũ akoretwo aingĩra wathani-inĩ. Magarũrĩtwo ndagarũragĩrwo rĩera-inĩ, ndahiũranĩtio nani kũhiũrania nani nĩ ũndũ warĩ mũritũ ariũ na ithe witũ, no Ngai no anjiguĩrĩire tha, na ti kuga ndiaiguĩte na ti kuga ndiarĩ mũhonoku. Mwathani arogocwo. Ndahĩtirie mahoya maita macio, ngĩkegũtha ũguo ndĩigue na ndĩmenye. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ mwanake ũcio nĩ arĩa methecaga, na nĩonire mũirĩtu Mũkenya, nake Mũkenya nĩonire mũgũzũ mzungu, kamzungu kanini nĩakonire. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha, ngĩgĩa na roho wa confusion. I'm telling you. Na ti wega atĩ wonage wĩ perfect kũndũ guothe, nĩ ũthiaga kũndũ kũngĩ ũkomio nĩgetha ũrutwo. Ndĩrakwĩra rĩa mbere ngiuga ithe witũ ũrĩ igũrũ atĩ nĩgetha therie, ndahoeire cai na irio, rĩu njĩraga andũ ndahoeire gĩtheri. Ndathire ngĩkora ndahoera gĩtheri, irio cia kũrĩa, na gũtiarugĩtwo, na nĩ ũhoeire irio. No nake roho wa Ngai rĩrĩa etĩkĩrire kũnjiguĩrĩra tha, na nĩwe nĩtũikagia thĩna-inĩ nĩ tondũ wa arata, nĩ ũrĩ wamenya ũguo. Tĩcikoraiga mũgũthũ. Na nĩngenagĩra Ngai tondũ rĩrĩa ndarealize nĩ ndatuĩka confused, na rĩrĩa ndemenyire na ndetaũkirwo ngĩmenya ũyũ nĩ gĩthiri ũrĩa Ngai endete, nĩ ndirikanaga ndaturirie maru ngĩoya moko na igũrũ, Ngai njohera, nĩ gũka nyũmba-inĩ ciene, nĩ niĩ ndĩrehire territory-inĩ ciene. Ngai njiguĩrĩra tha. Ngai akĩhe revelation yarĩ nene mũno. No ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndahoeire cai na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ndĩ ihoya-inĩ rĩa ithe witũ ũrĩ igũrũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, na rĩu Mwathani ũririkane kĩrĩa tũkũrĩa na kĩrĩa tũkũnyua, na ndwĩrirwo nĩ ũrarĩa na nĩ ũranyua. Ndungata cia Ngai ti mĩciĩ yothe tũrĩingĩraga Peter Mugendi, nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ ũrabatara gũtongorio nĩ Ngai. Ndugakenio nĩ mĩrango na matirica na carpet nyũmba. We. Na nĩgetha ona tũkinye harĩa nginyĩte nĩ menyaga nĩ ũrutani wa Ngai. Kũngĩ wanagerera ruo-inĩ, kũngĩ wanagerera thĩna-inĩ, ũkagĩa na ũũgĩ, ũgathiĩ ũthomete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nĩ njĩraga Ngai nĩ thengio. Ngĩmwĩra Ngai, handa kĩgongona moko-inĩ maya, andũ aya mokage kũnjetha kanitha-inĩ, territory-inĩ iria ci ciakwa. Ona ndikwenda moke gwakwa mũciĩ, nĩ moke nyũmba-inĩ yaku. Nĩ ndanoga, nĩ gũthiaga mĩciĩ. Mbara ĩrĩa yaritũhire
nĩ akwĩrwo ano itingui na ndiorire na ngĩmera mũtirathiĩ kũraihu, ndakanja mothamaki marĩa mũrĩ thĩinĩ wamo. Na reke ngwĩre rĩrĩa monire nĩ ndokĩra na nĩ ndarahũka na nĩ ndeigua na nĩ ndetaũkwo na nĩ ndemenya, rĩu nao magĩkũũrwo. No hĩndĩ ĩyo nginya andũ acio mathirũka, ndirakũhe ũhoro wamo haha mĩrima, mathirũka na ngui ũguo mũndũ yake. Ngĩũragio kana ngũnyua maĩ marĩkũ, karigũka kwĩ maĩ ma grade na makĩrĩ. Bwana asifiwe sana, kende nyuire maĩ. Nĩ ũhoro mũritũ, nĩ ũhoro mũritũ. Ĩra cigana ndungata cia Ngai. No nĩ ngĩgocaga Ngai tondũ ndiakĩmeano itire. Nĩ ngocaga Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ andoranĩirie, tondũ hau ti niĩ ndatoranĩrie nĩ Ngai. No ũndũ ũrĩa ndakaragia, mandambatĩte magũrũ kuma taũni kwambata hau, tondũ ndiarĩ tigiti. Bwana asifiwe sana. Coki ũthiĩ wĩrwo kano itingui na kabagi gakwa na Bible yakwa na tũmaguta twĩ hau. Ngai nĩ arĩ tha, Ngai nĩ arĩ ũhoti. Na reke ngwĩre, ona rĩrĩa wona ndaikarĩra gĩtĩ-inĩ gĩkĩ, Bwana asifiwe sana, hoyagĩra. Na rĩrĩa ndona waingĩra woro-inĩ, ke ngũhoyagĩre. Tũtirarahũrwo nĩ tondũ wa ũrĩa tũrĩega. Ndiraikarĩra gĩtĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa ũrĩa ndĩ mwagĩrĩru. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai nĩ ahotanire na njĩra nene. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, menya wĩke ũguo. Niĩ na niĩ ndĩ ndungata hamwe nawe, o hamwe na ariũ a thoguo arĩa anabii, ona arĩa marĩrũmagia ciugo ici cia mabuku cia mbuku ĩno, thathaia Ngai arĩ we. Nĩ ndirikanaga hau nĩho harĩ ha mbere gũkũti Biblia ĩno hau, ũhoro wa magui, ngĩmathomera na ndiahumbũrĩtie. Ndahumbũririo rĩmwe, Ngai akĩnjĩka bĩba. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra gũtingĩhotekeka tondũ ngui ĩno nĩ ya nakũu nja. Na nĩ arĩrire aigua atĩ ngui nĩ ya nakũu, akĩmaka. Ona mĩtiganirie gĩtĩ-inĩ. Kiugo gĩkorwo tũtingĩkĩingĩra ikenero nawe rĩ, ũkĩrĩ wake. Bwana asifiwe sana. No nawe ndoima kũu, tũiga gwĩkunya gũtũ. Ngĩrora ngĩona nĩ tũthiragĩra mbara-inĩ itarĩ citũ. Nĩ tũthiragĩra mbara-inĩ itarĩ citũ. Na mwe tũthia twĩihũrĩtie. Ndagĩtwo. Na reciria ũretwo nĩ gũtĩĩo. Nĩkĩo ona ngĩkwĩra tũtũngane kanitha-inĩ. Tiga kwenda njoke gwaku mũciĩ. Kũgĩra kĩ? Ndingĩũka. No hakwĩrwo hena ũndũ wĩho mũnene mũno. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10, nĩrona nĩ mwanjĩra tha nĩ njega.
agicoka akĩnjĩra atĩrĩ, ndũgathingĩrĩrie ciugo cia ũrathi ũcio ũrĩ mbuku ĩyo, amu ihinda nĩrĩkuhĩrĩirie. Ndũgacithingĩrĩrie, ndũkahingĩrĩrie ũrathi ũrĩa ũrĩ ibuku-inĩ, tondũ ihinda nĩrĩkuhĩrĩirie. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Bwana asifiwe sana. Ihinda nĩrĩkuhĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria. Ũrĩa ũtarĩ mũthingu nĩatũre ekaga maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu. Nake ũrĩa mwĩthũkia nĩatũre ethũkagia. Ningĩ ũrĩa mũthingu nĩatũre ekaga maũndũ marĩa ma ũthingu, nake ũrĩa mũtheru nĩatũre agĩtheragio. Tathikĩrĩria kamũini ga 12 arĩa wa rũrĩrĩ rũrũ rwitũ. Atĩrĩrĩ, tathikĩrĩria haha kamũini ga 12. Ngũka o narua, atĩ ngũka o narua, naguo ũtungati wakwa ndĩo naguo, ngahe o mũndũ kũringana na wĩra wake ũrĩa ũtariĩ. Nĩ niĩ Oliva ona Omega, ũrĩa wa mbere na wa kũrigĩrĩria, ningĩ kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro. Ngũka o narua. Atĩrĩrĩ, ngũka o narua, naguo ũtungati wakwa ndĩo naguo, ngahe o mũndũ kũringana na ũrĩa wĩra wake ũtariĩ. 13. Nĩ niĩ Oliva ona Omega, ũrĩa wa mbere ona wa kũrigĩrĩria, ningĩ kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro. Tathikĩrĩria kamũini ka 14. Gũkena-rĩ nĩ arĩa agũkorwo mathambĩtie, haha nyite mũno, mathambĩtie mathambĩtie kĩ? Nguo ciao, nĩgetha kĩ? Nĩguo magĩe rũtha rwa gũthiĩ kũ? Nĩguo magĩe rũtha rwa gũthiĩ kũ? Makinye matu-inĩ ũrĩa wa muoyo, na matonyere na mũromo makinye itũũra rĩu thĩinĩ. Ũguo nĩ gwĩthamba tũrethamba. Na nĩkĩo ngwĩre harakinya handũ mũndũ akaigua ta atarathera, ũgekumutha rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩi tũthambie nguo citũ ciũhonokio. Reke tũcokere kamũini ka 14. Gũkena-rĩ, toriga, nĩa, aya gũkena nĩa. Nĩ arĩa agũkorwo mathambĩtie nguo ciao. Nĩguo. Nĩguo magĩe rũtha makinye mũtĩ-inĩ ũrĩa wa muoyo. Na tathikĩrĩria, na matonyere na mũromo makinye itũũra rĩu thĩinĩ. Haha nĩ haritũha ndungata cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Gũkena nĩ arĩa mekwĩrira, nĩ arĩa megũkorwo mathambĩtie nguo ciao ciĩhonokio. Ũguo gwĩthamba na kwĩrira nĩ rũtha tũrahoya rwa kũingĩra itũũra rĩu. Nĩgetha tũheo rũtha, na ti rwa kũingĩrĩra na thutha, mũrango wa na thutha, nĩ kũingĩrĩra mũrango wa na mbere, andũ othe magĩkuonaga. Ithuĩ tũtirĩ aici. Mũici wothe oinagĩra
kiugo kia ng'ondu na thutha tondu aiyũirwo nĩ Saitani erirĩirie kũhurunja Jesu we ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake ona roho ndahĩtagia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha atĩ nĩgetha tũheo rũtha, ũguo tũtirĩehe rũtha, tũtirĩehe rũtha ariũ na ithe witũ. Rũtha rĩ rwa kũingĩra ikenero rĩ nĩ gwĩthamba, nĩ gwĩtheria, nĩ gwĩkumutha, o ta ũguo tugire. Nĩ wĩthambe ũkaigua ta ũtethambĩte. Rũtha rwa kũingĩra itũũra-inĩ rĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Bwana asifiwe sana. Atĩ na matonyere na mĩromo makinye itũũra rĩu thĩinĩ. Itũũra rĩu waingĩra thĩinĩ waheo rũtha nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma na kwĩrira mawĩhia na mawaganu maku. Ũgacoka ũkerwo nĩ waingĩra itũũra rĩrĩa mwena ũrĩa na kuona gũkũ kũngĩ gũkũ watiga mwena waku ũyũ ũngĩ worĩo hihi Bwana asifiwe sana. Waingĩra gũkũ nĩ waheo rũtha rwa kũingĩra gũkũ. Nĩ ũrĩa wĩthambĩte ũgathera, nĩ ũrĩa wĩrirĩte mawĩhia na mawaganu maku. Mwena ũyũ ũngĩ watiga mũrango-inĩ ũcio ũngĩ tareke tũigue kũu kũngĩ nja. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha, nĩ thengi spola nĩ kĩbungo kĩu. Kũu kũngĩ nja nĩkuo magui marĩ, nĩ watarĩrio. Amen. Nĩ wethamba nĩ watheria nguo yaku ya ũhonokio mũrũ na mũrũ ithe witũ nĩ werira mawĩhia na mawaganu maku nĩ wathĩkĩra Ngai ũrĩa athanĩte. Nĩ ndathĩkĩra Ngai na nĩ waingĩrĩra na mũromo, waingĩra na mũromo-inĩ ũyũ. Nona hau waingĩrĩra, exactly hau waingĩrĩra room number 1 ya Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Nĩ wona mwena ũyũ ũngĩ kũu nĩkuo magui marĩ. Bwana asifiwe sana. Kũu kũngĩ nja nĩkuo magui marĩ, nĩkuo mateko maroiga. Kũu kũngĩ nja nĩkuo magui marĩ. Na andũ arĩ kwangĩ we na arogi. Nĩwona tata wanyu ũrĩa mũrogi kũu mwena ũcio ũngĩ me hau na magui marĩa maguoya na marĩa manyoroku, magui mothe me hau. Ũguo ndũkagerie gũcoka na kũu. Bwana asifiwe sana. Ĩnya kĩiga sister ũrĩa wakoragwo barabara mũhũri maraya na your brother othe me rumu-inĩ ĩmwe, acio maikaraga hostel-inĩ ĩmwe. Acio nĩ hostel ya Diamond. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Meku hostel ĩngĩ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũhotanĩre. Rekei tũthambie nguo citũ. Ithe ndwanyita ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Gũkenarĩ nĩ arĩa agũkorwo mathambĩtie nguo ciao. Amen. Bwana asifiwe sana. Nĩguo magĩe rũtha. Nĩwanyita? Nĩgetha magĩe rũtha rwa kũingĩra kwa baba witũ tondũ nĩ gũtheru. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩguo magĩe rũtha makinye mũtĩ-inĩ ũrĩa wa muoyo
Mũtĩ-inĩ ndũre ngocaga Ngai wakwa nginya ngoro ĩkahurũka mũthenya ũrĩa nanana ndetagĩrĩra mũtĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai nĩ atũhonokie. Tũciarĩirwo mehia-inĩ, gũtirĩ mehia tũtekĩte ithuĩ. Gũtirĩ waganu tũtagereire thĩinĩ waguo. Nĩ tũraganĩte, nĩ tũiyĩte, nĩ tũhoete mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ngero tũtagerete. Nĩ Ngai ũgũtũiguĩrĩra tha na tũiguĩrĩre tha. Na tondũ twĩ ihinda-inĩ rĩa kwĩrira ariũ na arĩ a Ithe witũ. Twĩ ihinda-inĩ rĩa kwĩyaga. Twĩ ihinda-inĩ rĩa gũthaitha Ngai etĩkĩre gũtũthambĩria nguo ĩno na thakame ya mũriũ Jesũ Kristo. Ngai nĩ atũhonokie. Gũkena-rĩ nĩ arĩa agũkorwo mathambĩtie nguo ciao nĩguo magĩe rũtha makinye mũtĩ-inĩ ũrĩa wa muoyo. Arabu na matonyere na mũromo makinye itũũra rĩu thĩinĩ. Na mwakinya itũũra rĩu thĩinĩ, mwena ũyũ ũngĩ wa itũũra nĩguo ndĩrenda ũnyite. Nĩ mwaingĩra itũũra rĩu thĩinĩ, nĩ mwakinya mũtikehũgũre. Bwana asifiwe sana. Mũtikehũgũre. Tondũ kĩ? Tondũ kũu kũngĩ nja-rĩ, nĩkuo magui marĩ. Kũu nĩkuo magui marĩ. Magui merĩ-rĩ me hau mwena wa kĩanda. Bwana asifiwe sana. Magui me hau. Ona to magui tu me hau, to ngui ciĩ kũu. Hallelujah. Nĩ kũrĩ na andũ angĩ metagwo arogi. Ona arogi na karumanzira me hau, me kũu, wote wako huko. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ aroheo ũgooci. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Nĩkuo magui marĩ. Nĩ gũtarĩrio ũratarĩrio haha mũraini wa 15. Ndũndũrĩ wataũkwo nĩ gũkoragwo gũgĩtarĩrio. Nĩkĩo nyambĩrĩirie haha 8. Nĩgetha ũkĩonyitĩte haha nĩ gũtarĩrio ũratarĩrio itũũra na itũũra rĩu rĩngĩ nĩ amekuo. Bwana asifiwe sana. No tarĩirio wega mũno, very clear. Ũguo wakorwo wĩ mũrogi, wĩ mũragi wa kĩoneki, wĩ mũharagania wa kanitha wa Ngai, wĩ na mwena ũyũ ũngĩ, sawa sawa, wĩ mũici. Nĩkĩo rero atĩrĩrĩ, nĩ ta mũndũ agĩkuorotera atĩrĩrĩ nĩgetha ũnyite. Na kuona kũu kũngĩ-rĩ, rumu ĩyo ĩngĩ-rĩ, nĩyo tũigaga mbeca citũ, ndũkaingĩre. Rumu ĩyo ĩngĩ-rĩ, nĩyo tũigaga safe. Rumu ĩyo ĩngĩ-rĩ, nĩyo tũigaga marenge, nĩyo tũigaga mboga. No rĩu haha tiguo ũrerwo. Na kũu kũngĩ-rĩ, mũrango-inĩ ũcio waingĩrĩra, ũrĩkĩtie wĩra. Mũrango-inĩ ũcio ũngĩ-rĩ, kũu kũngĩ-rĩ, Bwana asifiwe sana. Ahoi mĩhianano atĩ nĩ kwanjorerwo wega mũno. Kũu kũngĩ-rĩ, nĩkuo magui marĩ. Nĩwona magui? Ĩĩ. Magui me kũu kũngĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ magui me kũu. Ona to acio tu. O mwena ũcio kũu magui marĩ-rĩ, hostel-inĩ ĩyo ya magui-rĩ, magui maikaraga rumu ĩmwe na arogi. Kaitiguĩrĩra tha. Ndũkananyime muoyo wa tene na tene.
magui ri maikaraga rumu imwe na arogi o rumu-inĩ ĩyo ri wenda cucu wanyu ũrĩa warĩ mũmaraya ri arĩ oko arĩ o rumu-inĩ ĩyo acio mahingagĩrwo kũndũ kũmwe. Bwana asifiwe sana. Ona arogi meku na hũri maraya nĩũkuona iyo brother ũrĩa woragire baba wanyu wamũbatara ndũgaikũrũke mwena wa kĩanda o kũu magui marĩ rĩ ingĩra kuo nĩũgũkora oragani. Nĩũkuona iyo sister ũrĩa warutire nda ithano ũcio woraganire rĩ iyo sister ũcio woraganire ũcio warutire nda rĩ kũu rumu-inĩ gĩtanda bed number 2 hau ũguo makomete handũ ĩno ĩtaragĩrio ũrĩa kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwara na andũ a Ngai kana nĩ mũkomire mũtikae gũkoma. Nĩwona tata wanyu ũrĩa warĩ mũhoi wa mĩhianano ũrĩa wekĩraga mahuti ma kĩrĩa ma maembe mũrango-inĩ ũkĩingĩra. Nĩwona mũtumia wa your brother ũrĩa wathiaga gogo-inĩ na ũragũri-inĩ ũrĩa wakĩgĩtie your brother akamũikarĩra mũno wabatara kũmũgeithia rĩ hau kũu kũngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩwona uncle wanyu ũrĩa warĩ wa devil worshipper ũrĩa wa sacrifice sister yake na nĩwe mami wanyu ũgĩtigwo wĩ wa ndigwa ũcio yu uncle rĩ hau rumu-inĩ ĩyo ĩngĩ nĩgũtarĩrio atarĩrio we Ngai nĩatũririkane ndũĩ tũthomaga ũguo bua tũtirĩ twarikĩra mũno raini-inĩ ĩno kana we nĩ ũrĩ warikĩra. Mwathani arogocwo. Niĩ ndirĩ ndarikĩra ke tũrikĩre hamwe nawe. Hallelujah. Ũgagĩtarĩrio nĩwona your uncle ũrĩa warĩ broker ũrĩa warĩ wa maheni ũrĩa wendete maheni na your brother ũrĩa mahenanagia mũno magakwendagĩria mũgũnda heho ũrĩa magũtunyire mbeca cia ploti andũ arĩa me maheni makwĩraga nĩ marendia ploti na maratathi fake. Nĩũkwenda kũmũgeithia kũu kũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩwona you aunt ũrĩa wakũhenirie nĩ egũgũthomithia agĩcoka agĩkũhikithia kĩa hinya agĩkũhenia ũrĩa wendete maheni. You aunt ũrĩa mũtungu mũirũ waragia gathigina haha no mũmenya agĩkũhenia thiginaga haha kũu. Hallelujah. Maikaraga hau na tũgui tũu maikaraga kũu na magui macio na atongoria kũrĩa Loliondo acio tũrerwo nĩ Moderitũ atongoria Loliondo me kũu me hau. Bwana asifiwe sana. Me kũu othe. Your sister okay. Ũrĩa woĩkaine na kũruta nda na gũkĩgia thuri ene ũcio rĩ ndona hau kĩgui kĩrĩ exactly hau kĩgui kĩrĩ haha kĩgui gĩkomete gĩikarĩte ũguo hau kanua-inĩ ga kĩgui. Kaise tũiguĩrĩre tha we nĩ ihinda rĩa gwĩthamba ariũ na ithe witũ tũkuhĩrĩirie haha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha.
Woi ni mwathani ithuĩ nĩ tũkuonekana mũtĩ-inĩ ũyũ wa muoyo, mũrango-inĩ ũyũ. Ngai ndũtũiguĩre wega, na twerwo twĩkumuthe tũtirenda gwĩkumutha. Nĩ ũkuona your sister ũrĩa waigire mũthuri ũrĩa wa kũrĩa Gĩtengera akĩmũhenia gĩthiĩ agĩkomba rũni na mbia cia anegerwo rĩu ta itũthia mũthuri waku nĩ mũtumia waku nĩ kũiguĩra iyo nĩ kwendia rendio mũgũnda na nyũmba ũcio wahenanirie. Nĩwona harĩa mũthĩ ũrĩa warorio ndwarĩ mariganĩtie hau kũrĩa kũngĩ, akĩrĩguo maandĩko maroiga kũu kũngĩ nja nĩkuo magui marĩ, nĩ gũtarĩrio ratarĩrio. Bwana asifiwe sana. Ũgagĩtarĩria andũ aingĩ woi ĩtanjĩra atĩrĩrĩ andũ a Ngai nĩ mũkũhonoka kana mũtikũhonoka inyuĩ. Thithia kwĩrire he mũthuri wahũrire mbara ũtukũ mũgima ahonoke, no arĩ mwanake no nĩ akuire. Ngai ndarekirie aikare. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ithe witũ. Nĩ nginya tutue mĩkwa. Asa lazima tukate kauli. Nĩ nginya twĩkumuthe, nĩ twarega gũikara nja ya itũũra. Kwanja kũretwo atĩrĩrĩ kũu kũngĩ, gũtirĩ na rĩtwa kũu kũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Kũu kũngĩ tũtigũikara kũu kũngĩ ithuĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa kwĩyaga ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩkĩ gĩkĩ kĩragiria umĩranie ngoro na Ngai? Nĩ waganu wa ngirĩndi. Bwana asifiwe sana. Ngai honokia. Ngai thambia na ũtherie. Ngai nĩ arĩ tha. Ngai nĩ arĩ ũhoti. Ke twambe tũheo rwĩmbo. Yesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Sayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kĩrĩa ndũrĩrĩ ikĩruta gĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ
gĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana, makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai atũiguĩrĩre tha. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩndĩrakena angĩkorwo nĩũrataũkwo, na niĩ Ngai ũndeithie gũtaũkwo na gũkũmenya mũno. Ngai no tũhe ngoro njororo ta nyama, na tondũ nĩtũharĩrĩirie ũtungata ũyũ Mwathani, ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Na nĩngwenda kuma ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wambĩrĩrie kwĩrekereria moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya, na igongona rĩrĩa ũngĩruta ambĩrĩria kũrĩhoera ũmũthĩ. Igongona rĩrĩa rĩothe ũngĩruta ũhũthĩrĩte thimũ ici na paybill number,
wambĩrĩrie kũrĩhoera ũmũthĩ. Tũrĩohore ariũ na ithe witũ, tũrĩaririkane ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mũrĩ andũ a magegania. Ũhoro tũtikũninĩra haha ũmũthĩ, tondũ tũrĩ ũhoro-inĩ wa deliverance na nĩ nditũ. No nĩ ngũgoca Ngai ũyũ tondũ ndarĩ hĩndĩ aratwagĩra kiugo gĩa gũtũma tũthiĩ na mbere tũgĩkuhagĩrĩria. Na Ngai nĩ mũtugi. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru irogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amũririkane na amũtũrie tha-inĩ ciake, na mũreke tũtuĩke a kũingĩra na mũrango ũrĩa wa kũingĩra ikenero. Mũtikareke tũtaranĩrio na kũu kũngĩ nja ya itũũra. Ngai ndũkandaranĩrie na kũu kũngĩ. Honokia tondũ nĩ ũrĩ tha, honokia tondũ nĩ ũrĩ hinya. No reke ndute wĩra ũyũ na ngoro theru na meciria matheru, gũtekũmakania kũrĩa ũkũreka ngerere. Nĩ ndĩharĩirie. Ndungata ici cia Ngai ndamũhitha guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya, ndamũhitha guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ ũhoti, ndamũhitha guoko-inĩ kwa ũrĩa ũtũtoranagĩria. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio Ngai nĩ kũhotithia gũkĩra na gũka kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ndũkanareke ngaga muoyo wa tene na tene. Ndigũkũhoya indo cia thĩ, no ndũkanareke ngaga muoyo wa tene na tene. Thayũ, thayũ, thayũ. God bless you. Tondo nĩguo
gĩathĩ